Adani ni ugege tie goroshito Weni wega yore toreda Iria inene ria kwoni ere kiura Jorodani yako igwege soka duda Warage iga Reko imama ya doa kumaka Ati wega weni wega yore toreda Ati iria inene ria kwoni ere kiura Jorodani yako igwege soka duda Warage iga Reko imama ya doa kumakanywa Weni wega yore toreda Iria inene ria kwonire rikiura Jorodani yako igwege soka duda Warageria iga Reko imama ya doa kumakanywa Wene wega yore toreda. Hallelujah, hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kuoya mweke ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Karibuni sana service-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ mweri 14 January. Tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ kĩũmbe. Ũndũ ũcio rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie service. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku iria ũtũkinyĩirie rũcinĩ rwega. Wareka tuone mũthenya ũyũ Mwathani January 14 Mwathani mwaka ũyũ mwerũ wa 2024. Thengio Ngai nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo, ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa meciria, ona gũtũringaringa Mwathani watũhotithia gũka kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani na nĩgetha tũkũmathe na tũmathie ũthiũ waku. Rĩu tũkĩambata kĩrĩma gĩaku Mwathani twĩkũhoya tũgĩtũra ngoro citũ na kũrĩ we. Tũkũnyiha mũno Mwathani twĩkũhoya ũtũrekere mehia na mahĩtia mothe Ngai marĩa ũngĩtũcukĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, nĩgetha igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Ĩtĩkĩra gũtua moko-inĩ maku Ngai ũcemanie na mabataro maitũ o mũndũ rita rĩake, aya makinyĩte ona arĩa megũka thutha ũyũ Mwathani, ona arĩa megũtuona through online Mwathani twamaiga moko-inĩ maku. Mabataro maitũ nĩ moko-inĩ maku Ngai. Rĩu twecommit harĩ we, twetia presence yaku na roho waku mũtheru nĩgetha thamake gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nĩgetha Mwathani ũrĩa tuoka Ngai Ithe witũ tume tũiyũrĩrĩirwo nĩwe. Arĩa Mwathani moka maritũhĩirwo ngoro wĩtĩkĩre kũmahe thayũ, arĩa Mwathani moka marĩ arwaru mainũke mahonetio nĩwe, arĩa moka Mwathani manyamarĩkĩte Mwathani wĩtĩkĩre kũmombĩra ngoro ĩngĩ njerũ. Nĩ twĩtĩkĩtie Mwathani by the end of this service nĩ tũkuona hinya na ũhoti waku, na tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai nĩ twĩharĩirie kwamũkĩra kuma na kũrĩ we ũkĩhũthĩra mwarĩ wa Ithe witũ Mwathani ndũmĩrĩri ũmũtũmĩte nayo. Twakwĩhokera maũndũ mothe marĩa tũgwĩka thĩinĩ wa service ĩno makorwo makĩrehe ngumo na ũgoci na kũrĩ we, na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũrathima o rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe Jesu, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe Jesu, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, ngoro yakwa ĩkene gĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene. Nĩtũkwambĩrĩria service na rwĩmbo namba 2 he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ, no ndĩarĩ njega rĩa mbere nĩ horo mũtheru ikara tũngũrio nĩ kwaya nĩgetha twambĩrĩrie service.
Kĩokia Ngai thĩinĩ wa Luka mũrango wa 15 mũhari wa 18 na 19 gĩkauga, nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkira mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Kĩokia Ngai Johana wa mbere mũrango wa 1:8 nginya 9. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe twĩ haha tugĩre mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, ngaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokia kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Tũhe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo na mũriũ ona roho mũtheru, ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe na tene. Amen. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina Venite, tũkũina rwĩmbo 2:8 tongoretio nĩ kwaya kũraya kũrikĩru ngoro-inĩ citũ, nĩgetha twĩharĩrie kũigua ithomo rĩa mbere.
Tuikare tuthomerwo ithomo rĩa mbere. Bwana Yesu asifiwe. Nitukuona ithomo ritu ria mbere kuma ibuku-ini ria Nehemia murango wemwe kuma muhari wa 5 nginya wa 8. Namba cia kuona na ihenya niwe wina kirikaniro ngienda gwithomera ni 575 575. Rekei tuthome. Ngiuga atiri, ndaguthaitha we Jehova Ngai we iguru, we Murungu munene wa kumakania, we uhingagiria kirikaniro giaku andu aria makwendaga na makamenyerera maathani maku, ona ukamaiguira tha. Ndaguthaitha utege matu, ona uracurie maitho nigetha uthikiririe ihoya riakwa, nie ndungata yaku. Riria ngukuhoya muthenya ona utuku ndi mbere yaku ihinda riri, ni undu wa ciana cia Israeli ndungata ciaku